muno cio mvita riu ri ni amwiriire atirire nie Njoho ngieherera ri ingenda gutigira Nasir riu Shahbal nona ni arokire nyumba iyo ya ODM riu Shahbal kuratuika ari guthie kwa Njoho na makare irio cia hwaine akimwira support yari nie na ti mahetia akimwira Njoho tigana na Abdul Samad ni support riu akoretwo agithie gwake na ndarathie muthenya ngathiti rauga nionekete night meeting utuko na renda Njoho amunyite baru tondu umenyeru Swamadio na mundu gwitwo Shahbal magacindania tigiti wake makia ODM kuringana na uria ngathiti yandikite athia kumuona utuko to renda inukire hwae kuma thika utuko ndari gatanga by then ando gatanga niaga ugaithike muno Sankok arauga atiriri Sankok ni mumwe ni mubunge wa guthukio na korogoro gamirire andu aria mena mawathe wake makia Jubilee ni ekiraga nguo cia green na ciena federa ya bururi David Ole Sankok arauga ndigutindikiririo ni mundu Jaine Uda gwikara kuri andi arauga gwikara Jubilee ne gwika mathabu make na ndegutindikiririo ni mundu na arauga atiriri agikwa harundu ageka I will consult my party leader Uhuru Kenyatta niguo turugama page 7 hanini ri yes 7 mikawa yothe na farafara ciothe haria kona ini page 7 mutumio no aretho Kagogo ndo makoretwo magicaria Kagogo borithi maretha guothe na nde marauga ati ni kuritu muno kumunyita tondu ni ataire thimu ndarahuthira thimu riu ni ataire thimu Anthony Sunguti ndara niguo marauga munene wa kiria rumikawa they are monitoring roads and hotels for the wrong police officer ati andu aria aratargetire arahoya mundu thimu akahurira ucio kuhurira akwira ni kama si tukutane ni nani we no woe riu no utoi utakomenya no haya taru mundu akahoya thimu nitugia hoe thimu mundu akuhurire kana ni ahoe thimu no tugiko tuonete nake no ti andu the more data ici ona tigo guo ndungimumenya tondu ndeigua atiriri ena buibui nderekira nginya buibui no menya bicere araona nio ri ena makeup agota ne makeup ndungimumenya ni he mundu toi uhoro uyu wa Caroline Kagogo ni utoi ona no mukawa gwaku na ndume ti andu the mafuata ni he mundu wanjuririe kiuria maka agakuria kaing'ani yako kirigo na akuite no horo cio ona nyumba cia mohoro nginya thikitwo ani yako nagathi yani te mundu kama page 14 page 14 nigetha gutariria ni ya mbere itu nigetha turore grana ngatheti ri grana katunire ni kuona ino ni timu itu irathire kuria bururi ni wa Tokyo kuria ngucanio cia Olympics cirambiriria weekend yukite na nona ke marenda guturehera nona marenda guturehera ke iyo ni migathi ya dhahabu na kina iria mekurehe page 21 rekie na 1 ya matunda agia na mundu to matagi mundu John Njoroge agabica cia ngatheti no kuria waru marito mama mundu John Njoroge narahuri ceno kinikira kiyuira mashugwa na matunda maya maruma Tanzania na maredio raithi sigi komire mo goro gutano ka heho na goro muno gutano heho matirare mashugwa na mashugwa mekire muno kwe mwere tumikia nyada tuna goko ne waru kuru county ere fororio tagaido taisi ni gwe uragi ai ere ya to to kire kiria kira mama mashugwa na goko makubeni machako itike kototi tureke kada moko mone akora inyama tu betore ya manja thamaki turagira China kai totehotaga kaniki tutagire goconoka muno kamau we should be ashamed of ourselves as to get ai hema
Omekwado maroro indo imwe ta icio icio ni ndo twagirwo kwiremera guku gwitu Kamau heane pole kwa riri ni mundu gitokinywa ira twa maono ndimuhere pole kwi murata wake gutwa Joseph Mathenge wa Kabiro Mathenge wa Kabiro pole sana ni gutigwo ni mamu wanyu ndatumirwo ndumiriri yo ni tuo ira twa maono mundu gutwa Stefano Mukurino ima mitambo-ini na njira ndimugeithirie no wa Githunguri Dailies ile wa boy na mutumia wake na mutumia wa mundu gutwo Stefano gutwo Milka ratije kwa mundu gutwo wa gogo buchari Samuel Bill Kiserians Dad Kiseri ndo na message yako hede ya mufira to dato cia mudiri gia kwa Samuel Dad dia mufira dio gia ko Tongoria kwa mthikiriria pona turona na matangi na andu akiambu ni mekundeithia muno na hari mundu atuma message auga uhoro wa andu akiambu ndikumithoma riera-ini nguonia wa matangi senator ajire kana niguo andu akiambu makoragwo niguo ana ndio cia riu ndeke ndimutiga nake nigetha mathaa nigetha riri niguo nigetha ndimutiga ndimutiga nake na mheshimiwa to Kimani wa matangi kwa mheshimiwa ino mask ni ndona ni aruta mask yake geithika kwa nate karibu sana jitikiria ngwaririe njikaire thi ni tondu wake ngora njikaire thi no ndikire na kauru na karibu sana thank you Kiambu kuhana atia yabu ni kwega na ni ndiramenya mwena bodege mo mukwariria muthiri gukambira irahingo koguo after muthi guti mundu ngikwariria uhoro wa kuma muthi gwathira mundu ngikagweta uhoro wake abangiria githuru rucio ni kuhata nyumba andu metereire ara ndu mathima gake nyamwira itagwo riri close door meeting tiguthie campaign ni gia kuu na ni join na ndirake na muno ni gwenda ugathiriria ndo banana muthenya wa ira ri ndio ni kirori kia TV ni mahoro mara ndahirwo ni gikunga kirori ande mucie ndio na kirori kia unda kia hituka na kia Jubilee kia hituka na haria banana na gutire haro ni tugeretie muno na ningi njokeria andu itu ngatho tondu andu itu ni monanitie ugima wa mwanya ngwiciria ngirora tarigithe ne githurano gia Kiamba na gia Kabuchai na Matungu hatire handu irakuhanirio na hanini na andu itu ni mekite wega ni ndo akuona ni ugima na gwitu gukoretwo gugiukwo ni andu kuma kundu guothe niguo kuma gutikage